Quiero ahora la pobre, desde que era pobre.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Geithia mundu ucio ngiumwire riu ni hingo. Twakinyirira igongona haria hagiriire. Na riu wega ni ati kundu kuria turi tukiuma guku turauma guku turi thengina sapa na turutanire form tondu no kuharuruka hake uria mundu ucio ngi arutira form na arutira form akwira atia wow. Thank you very much ni undu wa gwitikira gukiririria ona gukira ibu andumu igongona riake na kumunyitirira na njira njega ni njungura-ini yake ni mukenu ona ithuĩ ni twakena ni kumunyitirira nikio tukio kumunyitirira na hari andu tuma nao kuma Kangima no nyende moke na ihenya. Okay. Please, if you are from Kangima, please come forward. Kangima ni kuria Katano. Andu a Kangima, please, andu a Kangima okai aria mekumite kuria Kangima okangai nigetha moneke TV-ini. Ndakora muguthi muiria mukuhurirwo Ngai wa matu-ini TV-ini kai. Okangai aya ani andu akuma kuria Kangima aria mekurehete maitu. Haya reke muthi agithanie muthuri uyu arugamire mwena wa athuri kuma hau joeto tuga tumukumia iko ciothe. Amen. Mwitikire tukinye kugeithania hau mwitikire okay kai makulite kanyamu ndikoruga kagothe mataikiririe oi ici nĩ 6,000 aya andu aya me hahu mekumite Kangima nĩ megũikirie maitu ciringi 6,000 nake maitu wike nĩ aruta ciringi 4,000 koguo andu acio nĩ matue ciringi 10,000 riu o mundu aikorwo wina kanyamu no kune othiete uguo korwo wina kanyamu ini Ngai akurathime ciringi 1,000 kiriguo hathiaga ngiri ndurehe ciringi 1,000 Ngai akurathime tigai guthie ni kurehe maitu we no uthie maitu we ndakwirutha no kune okane othiete uguo ini ciariuka Ngai akurathime Ngai agwike wega. Haya, may God bless you so much. Haya riu kuma hau riu karugire ndio ngirengerete ciaku tondu ndeta mutungatiri gwiciria uhoro ucio turitie rupia na kuria thutha piu mutungatiri arikia na ni uhoro ucio ukorwo ukiri mwega koguo riu. Haya ciringi ngiri abotire ciringi ngiri kuma gwi Karuigi ndena na gitio giki riu ndena gitio giki kuruga riu kuma mwena uyu guthi mwena uria ungi na ndikugite DJ ni ebangite uria ebangite tunyo kibuko kimwe ni Sami Muhia na matha wa Mau kuma hauguo Pastor Frank mutungatiri Frank niwe gucoka woe nigetha ukaribise Bazu nigetha atwekio kia Ngai na turanji rwimbo nigetha horo ucio ukorwo ukiri mwega muno koguo DJ twende kazi.